Ti andũ aingĩ meigagĩrĩra nditi ya kũhikia atumia eri. Gũbataraga mũndũrũme wĩna itũmi njiganu no akorwo na kĩo kĩa mwanya. James Mwai Jaja akoragwo na wathe wa maitho na gĩkabũ-inĩ kĩa atumia eri. Ũyũ nĩ wa kuma mwena wa Kĩbũrũ Kĩrĩnyaga. Gũkũ arĩ nĩ gwake na gũkũ arathiĩ no gwake. Mĩciĩ ĩrĩ hamwe hamwe na ũguo atumia ĩrĩ hamwe hamwe na othe nĩ aramona ona atarĩ na maitho. Uma kũmwai tondũ ndina gũkora. Itũra rĩrĩ mwoka nĩ rĩa Kariko. Kĩania nĩ Kĩania Kariko. Na rĩrĩa mwakora gũkũ gwitarĩ kuo nguthiĩte gũkũ kwa maitũ witũ kana gwa thoni yakwa nyina witũ nĩ arambatire. Na rĩu tũgũthiĩte gũbanga mĩbango ya mathiko o hamwe tũkĩandĩka life history yake. Nĩkĩo mwakora itarĩ kuo, nĩkĩo ndamba gũcerwo hanini ngĩoneka. Gũkorwo mũndũ atena maitho rĩ ti kuga ndangĩhota gũthondeka maũndũ make. Ona kuga atĩ mũndũ ndarĩ na maitho atĩ gũtirĩ ũndũ angĩka no ekĩirwo, aca niĩ ndĩtĩkĩtie. Niĩ maũndũ makwa nĩ niĩ nyendaga gwĩkĩra na nĩ niĩ nyendaga gwĩcirĩria. Ũguo nĩ njĩtagwo nĩ andũ tũgakoparate hamwe tukagerania gũcenjania views nĩgetha tũhote kũmenya the way out. Aranjĩra wathe wake nĩ mũtino atũnganire naguo. 1971 nĩ ndagwĩte na ngari mwena wa Miritini Mwambatha nĩkuo ndatũraga ona nĩkuo njiarĩirwo. Thĩinĩ wa Gacagaceyo mweri-inĩ wa ndarĩkia kũgwa na ngari nĩ ndahũrangirwo mũno kĩongo. Ndahũrangwo mũno kĩongo rĩ ndamire kĩruta mĩeri 6 ngĩambĩrĩrio kũrĩo nĩ kĩongo na kuonaga thiũrũra na gũita thakame na maniũrũ. Then from there ndarĩkia gwĩka ũguo ngĩthiĩ ngĩkoma General Hospital Mwambatha. Kumagia hau ũguo ngĩhũrwo transfer January 72 ngĩrehwo Nairobi gũgĩtuĩka nĩ ngũthĩnjwo kĩongo. Ndĩna brain tumor nĩguo mamĩtire hingo ĩyo 1972. Ngĩoparetwo gũkũ kĩongo. Kumagia hau ngiuma theater ndionire ona hanini. Mwambatha ndarutaga wĩra wa transport. Na thĩinĩ wa transport yo ndarutaga na Murgian Transport mĩaka ĩyo. Thĩinĩ wa ajali ĩyo yokire nĩ ngari itũ yekire atĩa yagũire. Rĩu ngĩhũrwo mũno nĩ mbambari cia ngari. Nĩguo kiumagia hau ũguo nĩho ndambĩrĩirie kũrĩo nĩ kĩongo, kuona thiũrũra, maitho mũthenya gũgĩkĩa no marathiĩ mathiĩte nĩrĩo mũico ũhoro ndatwara Mago Kenyatta. Mũtũrĩre wacokire gũikara atĩa wagĩa wathe? Hingo nĩ ndakinyĩtie mũtũrĩre wakwa tondũ hingo nĩrĩo ndakoretwo ndagĩa mũtumia mĩaka 3 mĩthiru tondũ ndagũranĩte 1968 nĩgũkĩona ndakĩrĩ o mbeũ njĩthĩ. Ũkiuma hingo ĩyo mũtũrĩre wakwa noguo ndathiaga na mbere na kwambĩrĩria kũwaka, lakini baada ya hii ajali gũgĩthiĩ ũguo gwathire. Reke njuge nĩ macenjirie tondũ nĩ ndakĩũĩ gũthoma, nĩ ndoĩ kwandĩka, nĩ ndoĩ gũtwara ngari, nĩ ndoĩ atĩa, lakini macio mothe magĩthira. Rĩu ngĩcoka nasarĩ rĩngĩ ngĩoywo nĩ mũthuri warĩho etagwo Mũtugi, warĩ wa etagwo School for the Blind. Niwe wanjoire akĩndwara Machakos Blind Trade Training Center tondũ niĩ nĩ ndetĩkĩrĩte gũcoka thukuru no gĩtuĩka ndĩna mũtumia na ciana 3 ndingĩhota gũtonya thukuru no ndwarĩrwo training. Nĩo ndathire Machakos Blind Trade Training Center kũngĩthiĩ ngĩthomera course ya kũhũra ya telephone operator na ngĩthomera wĩra wa gũtuma iratũ. Kuma hingo ndaingĩra nyamũ ĩyo MBBTC ya Tumumu kũra Machakos nĩ ndagĩire course ya telephone operator na ngĩgĩa tannery o hamwe na leather work. Ngai mwega 75 Ngai akĩndanahĩra ngĩoywo nĩ thirikari no ndanyitĩte grade 3 ya telephone operator ngĩũka ngĩingĩra wĩra-inĩ. Ndagĩka-inĩ ĩno 1995 nĩrĩo ndathire retire na ngĩthiĩ na handshake. Kuma hingo ĩyo
nindokire guku riu ngituika mkulima na ngituika mundu wa gutukana na ngifoma gikundi kia andu mama wathe na no kituturaga nakio nginya umuthi uyu. Acokereria no mucii ungi ambiriirie ini akihikia mutumia ungi. Mutumia na ciana tutiagikoretwo turi onamo tondu nie nani 1972 ndauma thibitari kana ndarikia kuthuka maitho nindaikari na mutumia wakwa tugiikara ciana no ndagikaga ati uria na njira guteithia na kaua maundu ma mithemba teo mothe magikiona wira ngicoka ngeciria uhoro wa kugia mutumia ungi no ndu uria ndonire maundu makwa ni maranyihiririra ngiongerera mutumia ungi nigetha bate gukorwo ndina hinya mwingi riu gukiumagia uguo 1980 niro ndoire mutumia wa keri. Mundu agia watheri nire andonire arwara undu ucio ni wamakirie ni uria ndambire kuthiururuka nake ona to muthi ndeto icio ndiciririkanaga ngaigua ngoro-ini yakwa ina uritu muno to ndonire ciandera ihinda rinene muno tukithiururuka tukageria Kenyatta kuria Kenyatta Kathinjo Mombasa nikuo twambite guthie akirorwa gugituika ndangi njuke nake Kenyatta ngiuka nake Kenyatta thutha wa guka nake Kenyatta gikithondeko ndagitari uria amuthinjire ndanahitha ni anjirie muthenya uria ndathire kumugira akinjira ati ndikamake no mundu ucio riu kuona ndegucoka kuona riu menye uria ngwika ndukigwa riu nake ndamenyete utumumu kana ni undu ungihota guikara na mundu tondu ni kiundu kieru giaka atia kia mukora ona nie mwenyewe nono ni kiundu kieru kwinie nindariga ngutura atia tondu ndoka dunia ingine iria nie itamitarajiaga maishini makwa no riria ndarikirie kumenya nake akimenya utumumu te undu wa gutuika ati ni mundu ni mwisho basi tukarudiana tukawa kama chanda na pete. Muturire ukoretwo hana atia? Tago Francis Mwai no andu aingi manjuita Frapper ni undu wa mukawa uyu witagwo Frapper Rich Gardens uria ukoragwo along Sagana Karatina Highway. Nitukenagira baba tondu regardless ya wathe wake ni ahotete gututhomithia na ni urakiona bwana Kibe nituhotete gukinya level eno turi na tukagia mukawa uyu na indu ingi tutangihota kuga aha jikira kio muno bwana Kibe ni undu wa kuona uria mai father ehinyanagiriria nginya gathi mugunda ona atekuona akaruta wira na ithi twamenya turenda gwikira effort twina maitho na maguru tukagia hinya maka wa mukawa womanire na uria ndana travel far and wide ni undu wa korwo ngoreto in the service ya borithi for almost 30 years na ndiraritaire under 50 years rule ndoka kuruta wira uyu ndona ni unenehire na ni urari kwa my services together with my wife nitwathia muno na my dad all over agithi kwetha arata agithi kumiti arata na nitwathiaga na mikawa-ini ngikura nyendete guceraga na kuona tumaundu twega nie ngiuga mzende gutihinde ndatuika ni ndamu classify ta ona wothe tondu gutihandu aria agukua ona hona ha tondu no kuigwa nginya mukiaria akwira ni twananine na Kibe na ndarona nona agakorwo nda wothe ni ahotire gukorwo akiurekia na ihenya muno na akihota gukorwo akirutira maira make tondu ona agikoni unotire guti mundu amungaidaga akithie akikira maundu make mothe. My dad riokite guku ni akorwo na gikeno kingi muno tondu ni athiururuka akiroraga every corner na agakwira haha ni harahutirio haha ndiraigua hahana na tikuona arona ni feelings no ni endete guka muno na especially anageni yake ni amareha guku makahuruka eventually tukamumagaria makainuka muci riu kinyo no ri kwona uri urakuruma ona uri uretanga ati ngũikara nake na aria na nyuo ni uranyona riu nimenyete guikarania na andu acio na ngimenya ati kwiremo tondu riu na andu acio maitu acio riu aya riu matirakithomire aria ona wathe. Kioneki kia muthuri uyu ni kinene muno ona ena miaka irakinyiria 80 inakio tondu ni njugaga muthenya umwe ni njui no ngaumira na njikare ta andu aria angi ona ko ni makaga manyumba ma ngoroba ona ko ni mekaga ona ni muthenya umwe no nginya ngakinyukia ikinya nyumire ta andu aria angi maraumira
na nikio nditendaga guikara ndi toro nyenda guikara ngigeragia giki na giki nyone nikiriku kingehota kunjukiria ni uranyona oguo ndi wathe oguo mbere nindaigite kwanza dry cleaner oni ndite kuona ngamiga kure tauni itu itawe ya Kiburu ngimiruta miaka 2 hingweo ni hindo ria ndakoretwo ndora maithoro ndauma wira-ini ndoka guku that is 95 ngicoka ngiona riu undu ucio utirandwarithia ega niro ndafomire kiama kiu raigwa ngikwira gitagwo Mukure different labeled ndarikia guthondeka kiama kiu nitwambirie gukuria miti guku tukiuma kwa miti riu muthi uyu tuthondekaga ikabu iria ire haria kumagia hau ngicoka ngiona ucio to muiganu ona tugikaga uguo nindambiriirie kurithia tucui ngagura tucui ta 20 kana 30 kana 50 riria ngurite twingi twakinya kiwango fulani ngatuhura bei tuothe mbeca ciakwa ngahota gwiteithia nacio ngagira tucui tungi riu ta riu uguo na no twi haria kiumba-ini ndina tucui makiria 30 something 30 twathira twaneneha ndicokaga twendia ngagira tungi o nigetha ndikaikare ndi aido nima ate watete kwiremo na guo ndakwira mzee kuma tutuire ona tutiririkanaga rimwe kana ndonaga ni undu ucio ni undu wa utekire na in a very positive way na gikoro ni arahota kwikira maundu make mothe ona guko ona gituika ni gutigwe wika arutaga maira mothe maria marutagwo ni mundu uria ungi wothe jitikitie muno ndarora my dad haria turutite from where we were na haria tukinyite sa family wathete kwiremo rugano rwa James Mwai Jaja kuma mwena wa Kiburu Kirinyaga uria orire maitho kwitikira kurugamia mucii wake na gukinya hau akinyite na no arathie na mbere ucio ni wira muiganu kona ati wathe ti kwiremwo. Jetagwo Simon Kibe.